Mathaa manini thutha wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo kũrekererio thutha wa kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda kwa ihinda rĩa thikũ 38, rĩu President wa Uganda Yoweri Museveni akĩaria na ceceni ya bũrũri ũcio ya ũmemerekia ya UBC arĩ thingira-inĩ wa iregi wa Mbake, nĩekĩrĩte mũkonde atĩ thirikari ya Uganda nĩyo yamanyitire mĩgwate mweri mũhĩtũku, ona thengia gũkorwo hau kabere thirikari ĩyo nĩ ĩrareganaga na ũhoro ũyũ. Yes, we have got Kenya, two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Kyagulanyi's group. That they are experts in riots. Of course, with our very good intelligence system, we picked them up. And they have been in the fridge for some days. Kũringana na Museveni, raia a mabũrũri matarĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika arĩa marenda kwĩgwatĩra ũtonga wa Afrika nĩo makoretwo magĩcũgĩra mbeũ njĩthĩ a gĩtarũ gĩkĩ nĩguo mambĩrĩrie ngũĩ mabũrũri-inĩ ma Afrika, ũndũ ũrĩa augĩte ndagwĩtĩkĩrio ũhanĩke bũrũri-inĩ wa Uganda. What these foreigners apparently want, like Uganda, they are very worried about Uganda. Uganda is moving, very strong, industry is growing. So those are the groups sponsoring these children to do bad things. But they are easy to deal with. For us, we have no problem. Mĩario ĩno ya Museveni nĩ ĩtumũrĩte ciũria na mawoni ngũrani, amu hau kabere thirikari ya bũrũri wa Uganda ĩkoretwo ĩgĩkana na kũrega kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa Kenya acio. I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservation. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.